Igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi kũhũrĩte kambĩ ũmũthĩ na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ hamwe na warĩ gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ James Nyoro na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria, na kũrĩa ũteti wa mwaka wa 2022 wĩyumĩririe na njĩra nene. Ũteti wĩgiĩ kũmbwo gwa ciama cia kĩũteti ũkĩyumĩria na njĩra nene, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria agĩthing'ĩrĩria atĩ no mũhaka gĩtaro kĩa Mount Kenya magakorwo na kĩama gĩa kĩũteti, nake Nyoro akĩũria Oka gũtangatha mũrũgamo wao wĩgiĩ nũ ũkarirũkia bendera kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president. Sisi tumeonyesha Jubilee, halafu unatuambia tuanze kuvuja chama? Hapana. We are going to deal with the people on the basis that you appreciate and recognize and respect our right to have our parties. Hivyo tungetaka kujua the solution, the decision, ili tujitayarishe sisi tuwe pamoja, kura yote tupee yule ambao tutaongea atatupea ile ambazo tunaangalia. Atongoria aya ningĩ nĩmonanirie kwaria na rwario rumwe rwa kũria kamĩtĩ ya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ ya ABC heo gĩtĩo ta kamĩtĩ ĩrũgamĩtie, na oho atongoria arĩa marendekithia mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno Wafula Chebukati eherio kũmenererio. Uchaguzi ujao is not conditional upon it. It is not negotiable. Either we are ready or we are ready. What we need to do, sasa maneno iko kwetu bunge, kamati ile ambayo inaangalia hiyo maneno ipitishe those commissioners. The president as the appointing authority appoint those commissioners. Let us not interfere with the independence of the IEBC, irrespective of who you are. Mudavadi ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũria Kenya mamũnyite mbaru kĩoneki-inĩ gĩake gĩa gũgatuĩka president nĩorĩtie Kenya gũgathũrima atongoria na nĩguo matikanaingĩrie atongoria eyendi thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ rĩrĩa atongoria ngũrani mathire na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na gĩthurano gĩa thayũ na waragania mwaka ũkĩte. Ukiona huko kupangwa hakuingiani, kuja ukae chini na Moses Kuria na Hasra tupange na tuendeshe Kenya mbele pamoja. Kwani kuna shida gani? Kuwe na peaceful transition election. Tutiraenda siasa cia thakame. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.